Primary school and primary school. Kwa ihinda iraya atumia kuma mwena wa Masinga kaunti-ini ya Machakos makoretwo magikaya ni thina wa migongo kumana na thabari ndaya iria makoretwo makihoa guthie gucaria maai ma mahuthiro na riũa rĩhiũ rĩrĩa rĩkoretwo kuo maundu makoretwo makieha makiria kuna njũĩ nyingĩ nĩ ihuĩte na atumia aya magatigwo matarĩ na wĩki o tiga kwĩrutanĩria makiria harĩ mĩhang'o ya gwetha maai. Maji huko kwetu ina shida kwa sababu hii ya mberegi ikiisha ni mashida. Tutazukua tutolo na tutaenda kwa njilani akatupatia. No riu thĩna ũyũ wahota gũkinya mũthia angĩkorwo mũbango ũrĩa wambĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ ũgũkorwo gĩkinyanĩra. Gĩkundi gĩkĩ na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Water for Life kĩrutĩire kwenja marima matandatũ ma maĩ ũndũ ũrĩa ũgũkorwo arĩ wa ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Tukifanya project zetu za maji ni kuhakikisha ya kwamba project itakuwa safe na kuhakikisha ya kwamba project ina serve community kubwa sana. Wona ndeto ĩno yakinyanĩra mĩciĩ makĩria ma 20,000 nĩwe gũkorwo ĩkĩgunĩka na ho arutwo mathukuru ngũrani onao matigũkorwo magĩtigwo na thutha. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ wamũkĩrĩte ndeto ĩno na moko merĩ gũkũ makiuga hatirĩ nganja nĩ megũkorwo makĩhũmũka mĩnoga ya mĩaka mĩingĩ ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Nasema ni asante sana kwa kaunti kufikiria ituletee maji hapa skulu na kwetu nyumbani. Other NGOs coming or other bodies coming to provide water, I think is very much welcome in Masinga. Masinga, the major problem is water, despite that we have the dam just beside us. Idenero nĩ morĩtie honge ingĩ cia gĩthirikari na itarĩ cia gĩthirikari ikorwo ikĩyumĩria kũmateithĩrĩria kuona gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩmwe gĩkoragwo kĩarĩirwo na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Mũbango ũyũ ũgũkorwo ũkĩhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 2.8.